kuma gũtuĩka mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Magarini na gavana wa kaunti ya Kilifi, rĩu Amason Jeffa Kingi niwe spika wa kana wa bunge ya kana ya Senate. Nikiwa nimechaguliwa kama spika wa seneti, Kingi athuretwo nĩ maseneta 46, aingĩ ao marĩ a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, thutha wa arunao maseneta a Azimio kumũrũrũka ciikaro-inĩ, magĩtetia atĩ Kingi arĩ gavana wa Kilifi arĩ na ciũria cia mũrutĩre wake wa wĩra oririo nĩ maseneta, no karani wa bunge ndanamũria atarĩrie ciũria icio akĩhoya wĩra wa gũtuĩka spika wa Senate. For instance, Senator Mogeni has asked a question. Have we been supplied with the integrity documentation of these people who want to be speakers of the assembly? We feel that the clerk did not address the issues that we raised properly. We feel that the clerk was persuaded by the other side. Kingi athuretwo na kura imwe makiria ya 45 iria irabataranagia bunge-inĩ ya Senate nĩguo mũndũ ahotane gũtuĩka spika mũrurumo-inĩ wa mbere, akĩranĩra gũtigĩrĩra atĩ ũnyitanĩri wa maseneta na magavana nĩ ũgũteithĩrĩria ũruti wĩra wa thirikari cia kaunti. Kenyans are looking forward to New Dawn and expect senators to aggressively defend devolution and county governments better. We must ensure devolution works for the people and accountability is therefore exercised. Nake seneta wa Meru Kathuri Murungi athuretwo gũtuĩka mũnini wa spika wa bunge ya Senate atarĩ na mũndũ arang'ethanĩra nake, thutha wa seneta wa Kilifi Stewart Mazayo wa ngwatanĩro ya Azimio ũrĩa nake ũranyotagira gũtuĩka mũnini wa spika kwĩyeheria ndagĩka ya mũthia. As it seems, we were elected unopposed, and Mr. Speaker, this is a challenge to us because when you are elected overwhelmingly, people have a lot of expectations in you. That trust they have in us, we must really work for them. Amason Kingi athomeire maũndũ ma watho kuma o mũthia-inĩ wa mĩaka ya 70 kinyagia mwaka-inĩ wa 1998 cukuru-inĩ wa maũndũ ma watho na university-inĩ ya Nairobi. Thutha ũcio mĩaka 10 kĩmũrutio kuma mwaka-inĩ wa 2003 kinyagia mwaka-inĩ wa 2013 agĩthurwo gũtuĩka mũmbunge wa Magarini na agĩtungata arĩ mũnini wa minista thirikari-inĩ ya President Mwai Kibaki, na mĩaka 5 ya mũthia agĩtungata arĩ minista wa utegi wa thamaki. Mĩaka 10 ĩyo yarũmĩrĩire kuma mwaka-inĩ wa 2013 agĩtungata kinyagia mwaka ũyũ tũrĩ arĩ gavana wa mbere wa kaunti ya Kilifi. That have come to hand over. Most of the times people don't hand over, they just disappear depending on the circumstances which they left. I'm happy that though sometimes I worked in very difficult circumstances, but I was able to conclude my tenure as a Speaker of the Senate of the Republic of Kenya. Nake Kathuri Murungi ũrĩa wathomeire maũndũ ma marĩa maturigicĩirie university-inĩ wa Egerton kinyagia mwaka-inĩ wa 1998 na akoretwo arĩ mũtaaramu wa marĩa maturigicĩirie, mwaka-inĩ wa 2013 agĩthurwo gũtuĩka mũmbunge wa Imenti ya mũhuro kũrĩa aratungatire kinyagia aratuĩka seneta wa Meru gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩrĩga, agĩtungata kamĩtĩ-inĩ itiganĩte cia ũmbunge hamwe na ya marĩa maturigicĩirie. Mbere ya gũthura spika, maseneta othe 47 arĩa marathurirwo kaunti-inĩ ciothe hamwe na 19 arĩa maramũrirwo nĩ mehĩtithĩtio mbere ya karani wa bunge ya Senate Jeremiah Nyeng'enye mwĩhĩtwa-inĩ wa gũtungata mũingĩ na bũrũri, gũtĩa gatiba na kũruta wĩra wa wobici ya seneta. Ona gũtuĩka bunge ĩno ya Senate yanjĩrĩirie cikaro ciayo na njatũkano, kĩrĩa Akenya marerĩgĩrĩra kuma kũrĩ mĩaka 5 ya bunge ĩno nĩ ũtungata ũithiranĩte, na rĩu kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere ya maseneta 67 nĩ kũmba kamĩtĩ cia gũkinyanĩria ũtungata kũrĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ cikaro-inĩ cia bunge ya Senate, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.